Itũũra-inĩ rĩa Ngirogoni taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, mĩhang'o ya biacara gũkũ ĩnyitithĩtio thing'a, mũndũ akĩgucia na gwake kwĩmathĩra mũgate wake wa o mũthenya. Ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩgĩcokereria thutha wa rũkũngũ rwa mĩrũrũngano kwehera. Ruo na maithori nĩ citigĩtwo na bamĩrĩ ĩno ĩrĩa mwendwa wao Harrison Wachira arĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa makuire thutha wa kũrathwo. Makĩria wa kiumia kĩmwe thutha wa mĩhang'o ya kũhurũkio gwake kwambĩrĩria, bamĩrĩ ĩno ĩrauga harĩ bajeti ya ciringi 250,000 iria irongoreirio gũkinyanĩria mathiko make, ciringi 50,000 tu nĩcio cionekete, mathiko make magĩtanywo gatano ga kiumia gĩkĩ. Ta mũthenya wa irima nĩ tũcotete, nĩ tũrahotire gũ sort the portrait. Bill ya mortuary is still pending. We still pending on the hearse and the casket and also whatever agekĩra. Na rĩu ona arĩa tũgagĩkorwo nao andũ nĩ marugagĩrwo, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũtarĩ tũrahingia. Kĩgirĩko kĩao kĩhĩrĩirie nĩ njĩra ĩrĩa Wachira ahurũkire nayo, amu nĩwe mũndũrũme ũrĩa wonekire mbica-inĩ agĩkururio nĩ maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Juja. Ũngĩrora protest ici cirathiĩ na mbere rĩ, nĩ maũndũ megiĩ bũrũri wagĩre, tiguo? Na Wachira arĩ mũndũ hard working, nĩ mũndũ wacaragĩria bamĩrĩ yake, nĩ mũndũ wĩna mũtumia, mũndũ wĩna ciana. Rĩu gũkorwo atĩ ndarĩ ho nĩ ruo rũingĩ mũno harĩ mũtumia, harĩ ciana. Ti kĩndũ kĩega kuona andũ makĩũragwo tarĩ nyamũ na gũtritwo tarĩ nyamũ. We need to have a democratic country where we can express ourselves in peace. Na rĩrĩ mehĩtĩte gũkinyĩra kĩhoto kĩa Harrison, nĩ mathingatĩte thirikari na honge cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ kũmanyita guoko nĩguo gũtigĩrĩra gĩkuũ kĩu kĩa mũthuri ũcio wa mĩaka 31 gĩtinorĩra thĩ. So far tiga IPOA arĩa marĩ nao mũthenya wa autopsy, tũtirĩ tũrona mũndũ ũngĩ wa thirikari ũkĩte, na nĩ tũrehoya mũno anyone ũngĩhota gũkinyĩra angĩtũteithĩrĩria tũhote kũgĩa justice for Harrison. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngirogoni taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.